Safaricom nĩ matũheire bando ciao tũkĩrire ithuĩ twakora maraheana tu. Nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩarahũkire na Kenya ingĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ rũrenda-inĩ rwa Twitter, arĩa mahotire kwĩgwatĩra mamirioni ma bundles na credit kĩrĩa mekũheagwo mageria kũgũra motungata maya hatarĩ ona ndururu mararĩhio magĩkenera gũtanahĩrwo na cia werere. No Akenya matirĩ na ũndũ wa gwĩtigĩra, amu mũrũgamĩrĩri wa ahũthĩri a motungata ma Safaricom Charles Wanjohi nĩaugĩte gũtirĩ ũgũtocwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa arĩkĩtie kũhũthĩra, no kĩrĩa atahũthĩrĩte nĩ gĩgũcokerera kambuni ĩno. The only thing we do is that after we've reconciled balances, if people didn't pay for resources, we usually get back the resources they have used. Yeah, but whatever they have used, they have used. Akĩaria na Kameme TV na njĩra ya thimũ, Wanjohi augĩte motungata maya marakinyanĩire na njĩra ĩno kũrĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanagio ya kũrugũria mũtaratara wa motungata matarĩ na ihinda rĩa gũthira. We are doing, product right. When someone tries and then they find that they are getting free resources. No icera ritũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩhithũrĩte mabirioni ma bundles, airtime na SMS iria Kenya megwatĩire, amu thutha wa gũkinya haha harĩa mũndũ arorie kĩre mũigana wa kĩrĩa angĩenda kũgũra megwĩkĩraga mamirioni ma mbeca na iria itekũroragwo kana no ũkorwo wĩ nacio thimũ-inĩ. Rĩrĩ arĩ ihinda rĩa kerĩ kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩhanĩkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ. Ciũria nĩ ciĩyumĩrĩtie igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ya kũgitĩra mĩtambo ta ĩno nĩguo ndĩkanathogwo. Rĩrĩ mabengi na makambuni ma insurance mathiĩte na mbere kũhũthĩra tekinoronjĩ harĩ igĩna iria makoragwo maigithĩirie amemba acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.